Nĩ kũrĩ na ũrimũ mũingĩ mũno, ũrimũ mũingĩ mũno ũkoretwo kĩhonoko-inĩ. Na ndiũ tũkũhũthĩra mĩaka ĩigana gũcoka ku understand the meaning ya salvation. Let me not talk of Christianity. Reke ndiga kwa ũhoro wa Ukristiano. Sometimes Christianity is difficult to understand. Let me talk of salvation. Na gũkorwo wĩ kanitha, na gũkorwo wĩ mũrũmĩrĩri, na gũkorwo wĩ mũbatithie, na gũkorwo wĩ mwĩkĩre magongona marĩa mekagwo kanitha-inĩ. Ona wĩ muohithanio hiki na ũkerũhia. Angĩkorwo tũkũhũthĩra mũtwe wega, nĩ ũgũtũũra wĩ mũndũ confused thĩinĩ wa ũtũũro ũyũ. Then this man told me, rĩu andũ kanitha thikũ ici kũhunjagio prosperity. Nĩ mwatigire kũhunjia Ngai, mũhunjagio tonga na prosperity. And my answer was, this Bible does not have money. This is a compass. Do you know the compass? Compass tiyo ndege. No niwe tumaga ndereba wa ndege atwarithie ndege. Kende mwarĩria hano horeri hanini. Kũrĩa igũrũ gũtirĩ bara. Gũtirĩ kona. Atĩ ndereba wa ndege nĩekwĩrwo ũthi. Harĩ ũkora ng'ombe irarĩa mwena ũyũ rĩ, ũthi mwena ũyũ ũngĩ. Harĩ ũrĩkora gĩthukĩ ũcoke mwena wa right. Nĩ harĩ ũrĩkora kĩrĩma, tigana kĩrĩma ikũrũka. Waringa rũĩ ũthi ũkora kĩrĩma. Wambate gũtirĩ. Matwarithagia na kĩndũ gĩtagwo compass. Nĩ waroraga kamwĩra turn east. Thiĩ mita cigana ũna rũgũrũ. Ambambata hanini hau mbere hena matu. Ikaikũrũka hanini weherere turbulence. Cenjia njĩra ĩyo ũrora east. Na niwe mwĩraga nĩ wakuhĩrĩria kũrandi. That is the Bible. But the Bible, the compass is not the plane. Compass ĩngĩigwo hau thĩ ndĩngĩũmbũka. Ona yo nyene kuĩtwo nĩ ndege. Use your common sense. Bible is a compass for you to navigate your life and your way to heaven. In the Bible, there's no money. In the Bible, there is way to get money. Hey! In the Bible, there's no jobs. But there is a way to get a job. Because Bible says, I am your Lord God who giveth you power to make wealthy. Nani gai wa kurokoheaga hinya wa guthondeka ing'otore. So pastors, don't be cowed to preach prosperity. Teach these people about money. Wakinya matuine ne muoyo kaheo. Mũndũ wĩna muoyo ũyũ na mwĩrĩ ũyũ abatarĩte gũthomithio maũndũ mana. One, fear of God. 1. 2, how to live with the people, with other people in peace. 3, how to keep hope. 4, how to make money. Tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ gĩtũragia mũndũ gũkũ thĩ tiga mbia. Ũguo ũikaire thaa ici nĩ harĩa mbia ciaku ciugire. Nĩwona nginya njuĩrĩ ĩyo thondekete ũguo nĩ harĩa mbia iraregeire. Nĩ mũigana. Nĩ ũngĩrathondekire njegega no ing'otore irarengera hau kũrenga ha. Ũthiaga petrol station-inĩ arĩa me ngari haha nĩ mũĩ ũragio cigana. Maguta nĩ maiyũru na gũkũ thĩ tondũ arĩa matoĩ petrol station maguta matiumaga kabombo kau ona karugamite. Gwaita ngiri arita ngiri 40 ithike. Na me hau mothe no ndũngĩkinya petrol-inĩ moe mũguĩci ũcio maharũkie itangiri yaku mahihinye. Aca mamba gũkũria mbia cigana. Wauga nĩ ngiri maka programu ngiri harĩa ĩrĩthirĩra bombo ĩkarega. Ũguo nĩguo mbeca ihana. No ũingĩre mũkawa ũrĩe nginya harĩa mbia ikũrengera. Ona ũkĩendaga ndũngĩrĩa rĩngĩ. Ona ũtanahũna tondũ mbeca ciaregera hau. Nona harĩa ũikaraga. Arĩa maikaraga Umoja, Dandora, Gĩthũrai, Kamae. Nĩ harĩa kang'otore gaku karengeire. No wende gũikara Runda, Kileleshwa, Lavington. But money is a silent dictator. Money is a silent dictator. Gari othia nayo nĩ harĩa kĩng'otore
iratu icio wina cio no haraka ng'otore no wende gwikekira wegega. And that's the dynamics we teach you from the word of God. Kogu tukahigishwa ni mundu wirwo ati tondu wi muhonoku, you don't need to be taught about money and about making wealthy and about being rich. We belong to a rich God. For the growth of any nation, for the growth of any family, you need money. And the dynamics, not necessarily the money, but anything around you and about you. And I'm teaching these things without any strings attached. Genesis chapter 1 verse 1. O kiambĩrĩria rĩ, Ngai atũmire kũgĩe matu-inĩ na gũkũ thĩ, na yothe ndĩarĩ ũrĩa yatariĩ, yarĩ o ũguo ũtheri, ona kuo kũu guothe kũriku gũtarĩ gĩturi kwahumbĩtwo no nduma. Na Roho wa Ngai atũire acuhĩrĩire kũu maĩ marĩ, nake Ngai akiuga atĩrĩ, nĩ kũgĩe ũtheri, gũgĩkĩgĩa ũtheri. Naguo ũtheri ũcio Ngai akĩwona atĩ nĩ mwega, ningĩ Ngai akĩamũrania ũtheri na nduma, naguo ũtheri ũcio Ngai akĩũtua mũthenya, nayo nduma akĩmĩtua ũtukũ, nakuo gũkĩgĩa hwaĩ-inĩ na gũkĩgĩa rũciinĩ, ũcio ũgĩtuĩka mũthenya ũmwe. Rũgamĩra. Akĩũmba ũguo ombire, akĩamũrania maĩ na tĩri, gũkĩgĩa gwĩ thĩ na kwĩ maria-inĩ, agĩcoka akĩnyita kĩũndũ kĩu kĩarĩ kuo tũtaramenya nĩ gĩtũĩ, agĩkĩamũrania mwena ũyũ gũgĩtuĩka nĩ ũtheri na mwena ũyũ gũgĩtuĩka nĩ nduma. Agĩcoka ho ũngĩthoma hau kĩanda, agĩthondeka imũrĩ igĩrĩ, kĩrĩa kĩnene gĩathage mũthenya gĩgĩtwo riũa, kĩrĩa kĩnini gĩathage ũtukũ gĩgĩtwo mweri. Atĩ agĩcoka gũkĩgĩa rũciinĩ na gũkĩgĩa hwaĩ-inĩ ũgĩtuĩka mũthenya ũmwe. Teng'era hamwe nani very fast, tũrathiĩ marathoni. Chapter 1 verse number 12. Verse number 8. Ngai agĩgĩtua mũtambũrũkio ũcio wa matu mairũ igũrũ, na kuo gũkĩgĩa hwaĩ-inĩ na gũkĩgĩa rũciinĩ. Verse number 13. Atĩ gũkĩgĩa rũciinĩ na ũgĩtuĩka mũthenya wa kaigana, ũgĩtuĩka mũthenya ũngĩ wa kerĩ. Verse number 13. Na kuo gũkĩgĩa hwaĩ-inĩ na gũkĩgĩa rũciinĩ, ũcio ũgĩtuĩka mũthenya ũngĩ wa gatatũ. Verse number 19. Na kuo gũkĩgĩa hwaĩ-inĩ na gũkĩgĩa rũciinĩ, ũcio ũgĩtuĩka mũthenya ũngĩ wa kana. Verse number 23. Na kuo gũkĩgĩa hwaĩ-inĩ na gũkĩgĩa rũciinĩ, ũcio ũgĩtuĩka mũthenya ũngĩ wa gatano. Verse number 31. Ngai akĩona atĩ kĩndũ o gĩothe kĩrĩa ombĩte nĩ kĩega mũno, na kuo gũkĩgĩa hwaĩ-inĩ na gũkĩgĩa rũciinĩ, ũcio ũgĩtuĩka mũthenya ũngĩ wa gatandatũ. Akĩrĩkia. Verse number 2, chapter number 2, verse number 1 there. Igũrũ na thĩ gũgĩkĩrĩka o kũrĩka, ona mwaranĩrie wa ũingĩ wothe wakuo. Naguo mũthenya wa mũgwanja Ngai agĩkorwo arĩkĩtie wĩra ũcio wake arutaga wa ũmbi. Atĩ agĩkorwo ekĩte atĩa? Arĩkĩtie. No, I want the church to answer me. Agĩkorwo ekĩte atĩa? Wĩra wake. Twĩ hamwe? Atĩ twauga agĩkorwo ekĩte atĩa? Wĩra wake. Nĩ arĩkia. Na mũtũraga mahoya o mbere ĩngĩ. He has already finished. Kĩrĩa gĩothe wĩciragia na wendaga nĩ arĩkirie. Na kuo gũgĩtuĩka rũciinĩ na hwaĩ-inĩ ũgĩtwo mũthenya, ũhoro wa mũthenya ũcio ũgĩthira. Mind you, hatirĩ handũ Bible-inĩ twathoma atĩ mũthenya ũcio ũgĩtwo Monday kana Tuesday. Arĩkia ombi atigĩire we ta mũndũ. Maundu maya mangĩ mothe mekĩtwo nĩ andũ pastor, not God. Not God. Hey, are you getting me? Maya mangĩ mothe muonaga na mũiguaga mekĩtwo nĩ andũ ti Ngai. Harĩa akinyirie ombi verse 2 of chapter 2.
naguo muthenya wa mugwanja Ngai agikorwo arikitie wira ucio wake arutaga wa umbi Arekia. ningi muthenya o ucio wa mugwanja akihuruka yani ndenda wona muthuri ucio wira arutaga thiko ithathatu thino yothe ati mungikenda mbao tiwe ogwatura ni inyue giaturi ni mukuhanga we ni omba miti uria muri aturaga ni haku saizi maundu mau maumire na andu ati ni kuri 2x2 3x4 ni inyue eherera uhoro wa mahiga maria mena guku thi akiumba kimakuneka na tiri mumenjage mukamatherukia mugathondeka cuma ni arikirie akondu kuhuthira mutwe wi mahoya-ini. God cannot create again. I want to communicate. Nigwenda twaranirie. I want to talk to you. I want you to talk to me. Toto tugutura na inyue haha. One day I'll go and never come back. One day you'll go and never come back. But what I'm telling you will take you through. Will navigate your way. Akirikia uguo wothe twathie. Hatire muthenya nie ngwetereire Bible yuge ati muthenya ucio gitwo Monday. Akiumba kina muthenya ucio gitwo Tuesday. Akiumba kina muthenya ucio gitwo Wednesday. Ginya maritwa mathiko acitigira itari. Kwaje na tutinamenya muthenya ucio wa mbere wari uriku. Twathoma gukigia rucini na gukigia hwaini ugituika muthenya wa mbere. Tutiwe niri. Mundu agiukaga ikarathi. Mundu wina mutwe mwega. Akiha muthenya umwe Monday. Mugikoyo awitaga wa gatatu. Ithuĩ twĩtaga gatatu. Tuesday tumĩtaga Monday tumĩtaga kĩ? Nĩũĩ kwa Joshua nĩ fituko. Tondu kũu nĩ kuoya Gĩthwaĩri. Hatiri hiyo ni Jumatatu. Na Mswahili anaita Ijumatatu. Sasa nyinyi mnasema Jumatatu. Jumanne, Ijumanne, Jumaine. Gũtirĩ kĩndũ ta kĩu Gĩkũyũ-inĩ. Wĩtagwo kerĩ. Wednesday tugathi tukagira muthenya ngirĩtwa rĩa Gĩkũyũ. Tukawerera Gĩthwaĩri biũ Alhamisi. Tukamĩta Aramithi. Siku ya Ijumaa. Gĩkũyũ nĩ gatano. Ithuĩ tugaga Jumaa, no nĩ gatano. Jumamosi tukimĩagira rĩtwa. Tunachukua Ijumamosi, tunaita Jumamosi. But listen to me. Gutigiagire, there is a verse here. Irauga obariũa na mweri igĩtuĩka cia kũmenyithanagia mathaa na mahinda. Mũthũngũ agĩikara thĩ na nyamũ ĩno. Agĩtura thaa. Kĩrĩa kĩrangenia kĩa Ngai rĩ. Ombire muthenya. Ũhoro wa thaa ĩmwe, thaa igĩrĩ, thaa ithatũ itirĩ Bible-inĩ. Ũmũthĩ njũkire gũkuonia maũndũ marĩa matarĩ Bible-inĩ nĩgetha twatigana ũmũthĩ ũthiĩ ũgecirie. Hatirĩ thaa inya Bible-inĩ. Atĩ akĩũmba thaa ithano, thaa mũgwanja akĩmĩtuĩra nchawa. Agĩthiĩ akĩrĩa. Agĩcoka inyanya. Thaa ikũmi gũtirĩ Bible-inĩ hatirĩ kĩndũ ta kĩu. Mundu niwe wahũthĩrire mũtu akiuga. Ta imagine Ngai aneanire kĩmũthenya o kuma gĩgĩtwa rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ. Gũtemenga gũkũ thĩinĩ nĩ mũndũ. Gũtemenga. Na amenye mũthenya ũraigana atĩa, ngũgaya na mathaa ma 12 nĩ maiyũra, 12 nĩ maiyũra, na ma 12 o ithaa rĩna ndagĩka cigana. 60, ndagĩka 60 ina second cigana. Agĩtemenga akĩihũria. Ta imagine maũndũ maya mekĩtwo nĩ andũ ti Ngai. You must start thinking. Kĩongori enda gũcokia factory mode. Ni ti Ngai. Arĩkirie gũkĩgĩa rũcinĩ na gũkĩgĩa agĩka ũguo maita akĩhurũka. Akĩũmba nguo, akĩũmba njogu, akĩũmba ngui, akĩũmba mũrũthi, akĩũmba hiti, akĩũmba ng'ombe. We nĩwe ũgwĩthurĩra nĩ ĩrĩkũ ya gũkama nyamũ-inĩ iria. Bible ndĩandĩkĩte. Bible does not say. Ona kone nguo wakorire gĩkamwo matua ma andũ acia mbere no mongĩarũmĩrĩire. But people had to choose. Nĩ ng'ombe ngoiga mũciĩ ngamage icio ingĩ cikare gĩthaka. Ti Ngai. That's not about God. Are we together?
Ona we ni wagire kuhuthira mutu go choose which way to go. Ona ile turame haha kono ne kuhika. You should not be married by anybody. You have to choose. You must have choices and tastes. Ona rumere me haha, not everybody to marry. Tinya moyo de yago kama. You must have choices and tastes. Not every scatweara. Gayage tigera modo. Ta imagine jokira gũcokia ũhoro na kwanyu. Tore twĩragwo thoni-inĩ twakinya athoni makome bani andũ makinya thoni mũrugagĩrwo mũkarugĩrwo gacoka na athuri tatano maingĩra na atumia atatũ maikara thĩ mũkaigua mauga na matirauga ũndũ mũkauga nĩguo rĩu rĩ mũki nĩwe ũkaga noho ta imagine mwacokerio ndeto rĩu nĩ inyuĩ mwanjagia kwĩyaria tũkire rĩu mũthĩ ndoka kũmũcokeria ho Ngai nĩ arĩkirie gũ systemize maũndũ. Engineer mascot. He taught me that. Atĩ ũrĩa ndeka ndathi gwĩka kanitha thitima cingĩũra ni hekĩndũ kĩngĩ gĩgwakana haha harĩ andũ matarĩ change over. Ndamenya hĩndĩ ya gũtheka na ya kũrĩra ngĩanjia kũrĩra nĩ continuous nginya rĩnyitwo nĩ toro. Angĩanjia gũtheka nĩ continuous nginya rĩnoga gũkũ. Change over switch. Ngai akĩrĩkia gũkũnengera everything. Do you know even the power to live and to die is in your tongue? Te hinya wa gũkua na gũtũra wĩ naũ. Ataweke-inĩ. Nĩkĩ kĩratũma mwarie tarĩ kũng'ung'ua? Kamwĩtigĩrire. Okay, kĩrĩa kĩanjĩtie kĩhunjio. Mwathani nĩ kũmũrathima. Arĩ mũrathimaga mwĩtoro, moinũka komai. Ngai aririkanaga andũ ake metoro. Nĩ arĩ na hũngũ yarehaga nyama, no ĩrĩ mũrehagĩra mũiguĩte cigana irehete kuma ĩyo. Na nĩ ĩmwe tu na nĩ yakuire. Andũ ũngĩmenya no. You may not know who killed him. Maybe he died. Or death killed him. Hongo nĩ ĩmwe tu ĩrĩa yatwara irio. Na nĩ yakui. No wĩ rũgamĩte na kamũhari kau. Mwathani tũmaihuru. Kwanja ũrona kanitha gũkũ gũkĩinwo nyĩmbo cia kwĩrira people are bored. Gũkĩinwo nyĩmbo cia kĩgoco ngombereria moko makwa people are bored. No ũkũra kinya rwĩmbo rũrĩa ndũmĩra mũndũ wonaga. Ndũmĩra mũndũ nginya ũkarora gũtegũkĩra na igũrũ. Mũndũ ũcio. Nĩ kũmenyera kũreherwo. Kũngĩgarũranio we okorwo nĩwe ũratũmwo. Rita rĩrĩ ti gũtũmĩrwo. Nĩ wewe take this. Tondũ andũ othe haha metĩkĩtie nĩ ndĩratũmĩrwo mũndũ. Kota ngiuga kĩndũ meni nduĩke mũndũ ũcio mũtũmwo. Kĩu gĩkũrehagwo ngorane nĩ mũtwari. Gũtirĩ mũndũ ũhoyaga gũtuĩka ihuru. Ithuothe tũhoyaga gũtũmĩrwo ihuru. Gũtirĩ mahuru nĩ makuire. Nĩ rĩmwe na nĩ rĩakuire. Ona korĩ muoyo rĩngĩ ikũrũ mũno rĩngĩ rĩcũcũ rĩtingĩthi kũndũ nĩ gũturwo nĩ marũngo. Nĩ gũturwo nĩ joints. Tikanonga fly. If you are seated here, Miriam, waiting for ihuru, just start thinking. Come on. Ngai nĩ arĩkirie wĩra. Ako ũikarĩte haha wĩcirĩtie. You know one thing, kũrĩ maũndũ Ngai ekire nekire once for the glory of his name. Bunda ya bara mũkwaria yaririe rĩmwe. Ona ndĩrĩ yaria rĩngĩ kwa bunda nĩ ciaragia ona nĩcio cingĩthomaga mohoro news haha TV-inĩ. Mũngĩonaga yaumĩra ũguo kauga inoro hwaĩ-inĩ. No gũtirĩ yaririe once. Horo cio gĩthira. Gwĩcia mũngĩteng'erania nacio citaka happen ever. Ever. Tido kĩhũra bunda yanyu mũgongo ongea. Utanena katina. Kama ulivyonena. Ongea. Si ulinena na Balaam. Nena sasa. Ũkũhũma hau na finally ukorwo the theory-inĩ ya Pastor Saa. Atĩ kile utatoka hapo nacho no kũra mũmero. Ukira bunda. Sama imwe ciĩkĩkaga na igathira. Na ciĩkagwo nĩgetha ituĩke, what do we call it? Motisha.
a motivator. She to tideke. It to propel ko believe. Wagetu karosine na hwaine oshogetu kamuthenya ginyaritwa dori. If you read the Bible, the same book Genesis, Gayare kia koba Adamu, amoigira hado oguo, agishoka nyamo iria ciothe ombire agicigaria mbere ya Adamu, negetha Adamu acieke atia. Motijera wega na microphone. Asihe maritwa. Oguo kinya ritwa Ngai ndaheaga nyamo. Hey, whatever you need, give it a name. Prophetically, call it with its name. Na riri Jehova Ngai ombire nyamu o yothe ya githaka na atiri na tiri ona nyamu o yothe iria iri njoya iri era-ini agicoka agicitwara ciothe kwi mundu ucio niguo emenyere uria eguciita Ateke atia. emenyere uria eguciita Ateke atia. emenyere. Oh, wewe tari menyerwa no. Bishop, we are waiting for bishop, for pastor, for evangelists, for elders. Mako menyere. Fafoka Ngai harukareu nyamweno ojirora itagwo doi onake. By the doi. Doi. Arekia negate ikarire. Acoka kihe Adamu handu. Nyonaga Adamu ta ikarire kihigo oguo to ne githaka. Igioka ya mbere andu mukimira oro ri hana akimita ino ni njogu. We ori itagwo njogu. Igithonga. Ciabatithagia gathonga. Igioka ngi na kinuo. Kimira we we nguo. Ta imagine hako kakange kararuga oguo ikera we thuya we. We ni we thuya. We itagwo thuya. Na ndeka utire nyamu ya kararagia te hiji tafita ngia jita wini we guguni ti wini thoga okenge korugo gwe ginya guikia mateki ogwe kerwa we witagwo kiura thoga okenge reka kamutu ogwe ni we nyoka na ni narua ndi na nyamu nyingi thutha ta imagine na muthuri oni ni amakagia all this name, he is a full dictionary, a full document. Na gutire nyamu ahitanirie one ariko ngiri hituka wewe ngiri urathakio niki ngiri hituka itandu agoikara oguo we ni we ngiri iki hituke ngi wewe nguru nginya guthie kahora na gutire yaheirwo ritwa ringi. I believe today githomo giki ndira guthomithia ni gikukuhingura mutwe umania na riu umenye what the Bible say or means riria Biblia rauga ni tombe mundu ohanaine ta ithui. Uka brother na nende ndamwira uri ngi toka brother uka dada na ruo muno uka esi rugama haha tene tombe mundu ohana ta ithui ta maroroi ithui kuringana turoraga muthio mandu aria thakari tungirora andu ayo othe ri no tugire riu esi ni okuhiriirie Ngai. Ngai ndangĩhĩnja no way. Na no hinya Ngai ekire macicio ta mbura wega. Hapana, Ngai ndangĩkorwo okonko. Hapana, God cannot be okonko. Ona Ngai no ngakweruha aca Ngai ti mweru. Niĩ ndarora mũndũ haha hothe hatirĩ Ngai haha. Can you imagine ati Ngai akĩhana atĩa? Ũhoro wa ithuĩ kũmbwo tũmũhiano wa Ngai ti kũhana mothio maya na shape ici. Let me tell you something. Tweriro tubo atireke tobe mundu hanini na ithuĩ tina gũkũ igũrũ nĩ thĩinĩ mũndũ wĩna o Ngai. Ngai endaga gũtransfer o Ngai wake thĩinĩ wa mũndũ. Na nĩkĩo mũndũ akĩnyita kana rape. Thank you. Mũndũ akĩnyita kana rape kana orage andũ maugaga arekire gĩko kĩa o nyamũ nĩeherwo nĩ o Ngai tondu Ngai ni o mundu riria o mundu wakua godliness dies. We are not talking about shape, height, width, hips, dimples, gaps and all that. We are talking of the God inside you, and God is a creator. If God created you in his own image, you should also be a creator. Amen. Go and start creating. Nikiarekia kumbanya mudana rekia wira wayo atigeria mundu amehe maritwa matuika kambuni ni ndombire ukiname we are partners in creation.
agithondeka muthenya akiutiga ũtarĩrĩtwo ati Juma ti Aramithi aũtigĩire we ũkĩmũhe mũpatine. I created the day, you gave it time and hours and the name too, so we are creators. Hallelujah. Are we learning today? Are you in a class? Shout a good amen. We Moshi, we America, we Canada, we Australia, we Germany, we Holland, we Poland, we Kokorio, wherever you are watching me from, wherever you are, be a creator. Get it from the power of creation. Do you know there's power in imagination? I don't know whether you know. Imagination has power. According to the imagination, you are as good as dead. And according to imagine katika power yako imagine gugakorwo it can activate you to be more righteous. Ko imagine njira cia thahabu araika marite miraini turubeta na macoro ta imaginaga wekuo ta imaginaga wina ngari yaku wi gwaku nyumba wina mugunda waku ta imaginaga wina ciana. Imagine adocio marwaga bara nginya gigakinya gwitwo black belt. Ko black ni mundu wicirĩtie akaimagine nginya akaingĩra world of black kũndũ kwa nduma. Mũndũ ũcio no akũraga na igũtha rĩmwe. Nĩ black belt atonyire na nĩo mekaga yoga agaikara thĩ handũ ũguo agaikara ũguo nginya akaingĩra akaimagine akaingĩra to the darkness. Na nĩkĩo andũ arĩa metikĩte maturĩinĩte bara pio na maweida arĩa maĩ kũrũa matirũaga bara ũcio thĩ. Ta njagia thaa ici ko imagine a winner, a hero, tiga kwĩonaga. And let me tell you, ndogametia andũ aya haha to mahana Ngai. Andũ meho madakaragia muno. Bible yugaga merire matomo magathigane Kanani. Nĩguo gwĩtagwo Kanani macoka merire Musa. Andũ arĩa tũkorire kũu maigana mũrũgami John Njagi, Joeli Kĩmani wa Turako. Nũngĩ gĩthingithia hena imundu ciho tukone cio nene we. Yani matara akiuga imundu icio twi mbere yao tukuhanaga itono. Yani they imagined themselves as grasshopper. Can you imagine Dorokasi we ukioya tagitono ati ni ndionire jigana dahi na Ngai akiuga thĩinĩ wa book of Numbers akiuga ogwo meugire mahana itonori megukua tacio. Itono ikuagira ku nyaki-inĩ makwĩrĩire ku werũ-inĩ. Because you called yourself grasshopper. Change your mentality, you are not a grasshopper. Tukihonoka injiri ĩno ya injiri ya Pentecost ikihunjio hĩndĩ twahonokaga, there was a lot of foolishness. Amami marũgamaga kũruta wĩra makaga atĩ rĩrĩa ndatũire mũtondũ-inĩ wa mehia na rĩrĩa ndakuĩte thĩ ĩno tarĩ yakwa Mwathani akĩnjĩra ndĩmĩrekie na akĩmenyithio thaka na mwĩrĩ ũyũ nĩ tĩri tũhũ gĩthegethege ikonde irio cia mũthwa. Rĩu ngĩkĩona ndĩ kĩndũ gĩa tũhũ biũ, niĩ ndĩ kĩndũ gĩa tũhũ mbere ya Ngai, ndirĩ ndũhana, niĩ ndĩ mũhu tĩri gĩthegethege na nĩkĩ ũreka mbere ya Ngai. Ndũthiĩ kũrĩa tĩri ũkĩrĩ mũgũnda. Present yourself like a son. Present yourself before God like a daughter. Come on. Sana cia kwatijo eta bishofu. Hiyo ni nyumu heta kitio ke unagai ya murathime. Thank you Mr. Rahab. Thank you elder. Kuniheshimu hiyo Mungu abariki. Asanteni sana. Asante kwa hiyo heshima. No cia kwa itio yogu. Hawajui hivyo. Ginyane majehithagira. Ngai. Makaigira wardrobe uguo akehitha. O rimwe ngaigua vwa. Na ni tondu ndikirio mundu ngauga mami. Kamatari guoya. Ndakwira magatheka makagaragara thi. Nginya maguthana gĩcigũra ati uyo bwana uyo jamaa amestuka kwaja ati jamaa uyo jamaa uyo takau kanini keregeta gũciarwo thutha ũyũ hakanitambui hata kidogo. Ona gatituaga ũcio nĩ ũndũ kagatari guoya. Because to them I'm not a chief, I am a father. Ciana cia Obama rĩrĩa okĩte gũkũ thimũ citũ ikahorio
marima mamani horo magakorogwo makohwo na ndiriro na thimu citu tingiingira nginya president wanyu makahorio communication cia jeti ni undu wa mundu umwe akaradi airport ndege iria ingĩ itegũthiĩ cikamba gũkirio ta mathaa merĩ aradi na uma no kamundu wa ũguo tiga no gũkuhe hanini ke mũrĩithi nyama no ici tukahoka gũkũ biũ ati kuma Nairobi gũka Kasarani tu nĩ ta gũcoka kwa mwathani gũkirĩte ki tukaingĩria heho mĩinũkĩre iki ndege yake ratongorio nĩ itono helicopter ihana itono ndege igĩrĩ mbere na igĩrĩ thutha na ndangĩkuo nĩ ngari cianyu arokana yake emerie nĩ ndege gatahĩkwo kauma kaingĩra no akinya mũciĩ akora amĩcere matimũĩ ũguo nĩ kũmũcuhĩrĩra dadi nginya hakagwo lipstick. Dad, how is Kenya? Lipstick. How is Kenya? How was Kenya, Dad? Represent yourself before God as a son, as a daughter. Change your mentality. You don't look like God. You are a God in you. Take a day, give it, create it. God bless you. Appreciate them. Appreciate this team. Dedicate your day every morning. Give it name. Mudhwari akimita Jumanne. Muguko akimita kerika na gatatu. Wita na rĩtwa rĩaku. Wita success. Wita achievement. Wita opportunity. Give your day a name. Give your hours names. Gaida gakwira mucemanio wa thaa 8. Need to have appointment. Appointment belongs to a man. To konana na thaa 8 aramithi. Health is you, not God. You have the diary, it is yours. You have the time, it is yours. Work on it. You will not move if you don't make things. Nuhu aigerio tha bina hingirwo nĩ Ngai. Na ũmũthĩ Ngai arondeithia kũmũtigira gĩkĩ ndagĩka icio 3 ndigairie kana 4. Nuhu ahingirwo tha bina mĩeri 5 tondũ it was 150 days. Yo nĩ mĩeri igana? It is 5 months or 6. Okay. Tuli na ndo mathabu nĩ mũkũnjĩra as we move on. Ndarĩ ona riũa mĩeri 5 na ndarĩ auma nja. Nuhu nĩ arĩ na ũũgĩ wa kũmenya gĩtũmi gĩa kũhingĩrwo thabina nĩ kĩng'ũki kĩroka. Tondũ pandemic yarĩ ya mbura, nĩ mbura ya mũthiro, nĩ mbura ya kĩeha, nĩ mbura ya kũnina andũ makue. Nuhu akĩingĩra thabina aingĩrire na nyamũ admin andũ matirĩ mamenya. Nyamũ ici Nuhu aingĩrire nacio thabina ciarĩ na maũndũ merĩ. 1, igacokia rũciaro rwa species. Number 2, akona gĩa gũthĩnjĩra Ngai. Kĩng'ũki gĩathira. Kĩa igongona. And you can read there akorwo nĩ wakinya hau. Arutĩire Ngai igongona. The same chapter 8. Hau wathoma 22, ambata kĩndũ 18. Nake Nuhu makiuma na ariũ wake na mũka na aka ariũ wake. Ningĩ nyamũ o yothe ya magũrũ mana na kanyamũ o gothe karĩa gatambaga na nyamũ o yothe ĩrĩa ĩnjoya o gwata kĩrĩa gĩothe gĩthiaga gũkũ thĩ o nyamũ mũhĩrĩga wayo igĩkiuma thabina. Nake Nuhu agĩakĩra Jehova kĩgongona. Kĩrĩria agĩakĩra Jehova kĩgongona. Agĩtwara nyamũ imwe cia mũthemba o wothe ũrĩa ũtarĩ mũgiro. Ona imwe cia iria injoya. Mũthemba o wothe ũtarĩ mũgiro. Agĩcirutĩra kĩgongona-inĩ kĩu ituĩke mahaki ma njino. Sir James, nyamũ ici tondũ mbura yurire nyamũ ciathira rĩ, ici arathĩnja ciuma kũ? Common sense. Ici arathĩnja ciuma kũ? Rĩrĩa anyitaga nyamũ nĩgetha ahonokio kũrĩ COVID ya mbura, aingĩrire ena nginya cia igongona to command his moment. Ithuĩ tũtirĩ igongona ona rĩmwe tũrĩ tũraruta. Ona niĩ, ona we, haha nĩ individual. Tondũ gũkuĩtwo mĩrurumo ĩtatũ rĩ, what have you done? Wetwo nĩ walkete out of the cage. How have you done to dedicate yourself? Let me tell you. Number 1, gĩtũmi kĩa Nuhu gũthĩnjĩra Ngai nĩ kĩ? Tondũ thabina ya Haradi kũndũ kũiyũire mĩcoga. Thabina ya ikũrũka yagũire kĩrĩma gĩtagwo Ararat. Yacuka, kĩndũ game haha. Yacuka igũrũ kĩrĩma igũrũ ũguo. Gũkũ thĩ maĩ no kũhwa marahwa. Nĩ arona ũrĩa nĩ nyina wa Elma. Ũcio twamwĩtaga Gĩtita tũtanambata. Nĩ marĩirwo thĩ nĩ COVID iyo ya mbura. Karora kona ha itũra twins twakuĩrĩire harĩa.
Ucio nĩ Petiko akurire itinga igũrũ. Erĩte maĩ matigũkunĩka. Ĩtondũ andũ maugĩte nĩ mbura ĩrĩkũ ĩngiura ĩhumbĩre itinga rĩakwa. Na tondũ itinga nĩ rĩrĩ gĩciko ũguo rĩa kuoya-rĩ, Petiko aingĩrire hau gĩciko-inĩ akĩrĩoya. Nĩ hwaikaire. Ũguo no hwahurũkĩire. Mbura yake awaraho akona ai ucio nĩ Petiko itinga igũrũ. Ucio no waraho akwĩrĩire magũrũ igũrũ make taĩri iria ndagia cia kuma Japani. Karokona ngai cia rĩndĩ witũ me iratũ-inĩ akwĩrĩ. Yani Nuhu arorire akiona maiti wamejaa kila mahali. To cleanse the land. Nĩ kwamba kũguthũkĩra nyamũ athĩnje. Have we cleansed? Tutanacoka gũkũ kanitha ndambire ngĩũka gũkũ niĩ. Twĩna pastor Mũrĩithi na Mweni. Tũgĩcina ũbani. Muno ta mathaa merĩ. We burnt the incense. We did an ordinance ya maguta. Cleansing the land. Our city nenungu gĩkuũ. The death akoragwo kwanyu gũtikuĩtwo. Arataku nĩ makuĩte. Bishops, pastors have died. But what are we doing? We are given everything by God to do things and to force things happen. Gayada idia krosade ne muka hako hujia. Mwako na muka ni consider mo hako hujia. I'll teach you. Oria gai kumata na amuvago. Gai ta muvago ne gweto. Gai. Gigo yake ndege hogoka ni uguo. No ni agucagirwo ni muruki wa igongona akarora. Tondũ Kaini arĩ haha na Habili arĩ haha na Ngai haha. Can you imagine mũruki wa igongona tu ũgĩtũma atan ũthiũ wake na gũkũ. Rĩu haugaga ndirĩra gĩthithi ũkenete. Nĩ arenda gũtira no nĩ kĩ ũhana. Wene kĩ ũreka nĩgetha atire. Aumire thabina akĩguthũkĩra indo. Tondu ni amenyo na konguthi kurima ndathi kurima maiti iguru micoga iguru na koni turahanda mitabibu na ndu ninapanda juu ya maiti. First I cleanse. Number 2, gega igatho cia kuhonokia nie na andu akwa. Akinyita mburi akineana. Can you imagine? Theologian, I'm sorry, I'm a psychologist, I'm not a theologian. I may not, or you may understand the difficulties that I will have. You may understand the difficulties that I will have. No igeciria ta mundu nĩ mĩaka mĩingĩ mũno kuma rĩrĩa Nuhu arutire igongona rĩu na igongona rĩu rĩa Nuhu no rĩo tũrĩagĩra tondũ ithuĩ tũtiĩciragia. O harĩa Ngai akinyiria ũmbi no ho tũtũraga tondũ ithuĩ tũtiĩciragia. Tondũ gwĩcirĩrio nĩ roho, twĩcirĩrio nĩ mũtharaba na thakame. Nuhu nĩ amenyire igongona rĩrĩa arutire rĩmwe rĩa kuma thĩinĩ wa thabina no konero rĩrakũhonokirio ũraga gũkua. No konero rĩgirĩtie COVID ĩtũraga. Tareke ngwĩre rĩarĩ rĩrĩkũ. Arĩkia gũcinĩra Ngai mbũri ici-rĩ, tathoma mũtungati. Nake Jehova akĩigua atĩ mũcingo wa nyama icio nĩ mwega. Jehova akĩigua mũcingo wa nyama icio nĩ mwega. Ningĩ Jehova akĩĩra na ngoro atĩrĩrĩ. Iguai hau. Igongona. Igongona rĩtũma Ngai eyarĩrie. Te Ngai akĩĩra. Can you imagine you admin ũgĩtũma Ngai anjie kwĩyarĩria. Ate kondo Ngai anjie kwĩyarĩria. Ate Ngai akiuga ta Pastor Mũrĩithi. Akiuga na ngoro atĩrĩ. Ndigacoka gũthahĩria andũ tĩri rĩngĩ. Ndigacoka kũraga andũ rĩngĩ no korwo nĩkĩo ũrahonokire. Ndigacoka gũthahĩria andũ tĩri rĩngĩ na kĩng'ũki. Nĩgũkorwo methugunda marĩa ma ngoro ciao ithugundaga makoragwo marĩ o moru. Tondũ andũ nĩ oru na megũtũra marĩ oru na mathugundaga maũru. Kuma ũnyinyi-inĩ wao. Kuma ũnini-inĩ wao. Ona ningĩ ndigacoka kũhũra kĩrĩa gĩothe kĩna muoyo ta ũguo njĩkĩte. Na ndigacoka kũhũra rĩngĩ na kĩng'ũki ta ũguo hũrĩte. Hĩndĩ ĩrĩa yothe thĩ ĩgũtũra-rĩ. Tathikĩrĩria. Haha nĩ ehĩta. Ndakanina andũ rĩngĩ na kũhũra. Maybe if we to covenanted how maybe we have shared the covenant that Noah made about pandemics. Hey! You know you are looking at me so Pentecostal. But I love it. You are Pentecostal people, continue looking at me. Thank you. But it's in order. Yigituma Ngai aire
no gukorwo we ti mask ira kuhonokirie ona tiroko down no gukorwo we ragoire then you are fraction of the covenant of Noah. Tondu gutiri igongona we uri waruta riaku inyo no mwaragire na magongona na ndarire pastor Mureithi na nengomwira o ringi na nengwira ona pastor Sir James o ringi na ndarire nginya mweni andikane moiguire mubundithia andu aya ohoro wa maundu maria marakaragia Ngai ndarakaragio ni gicunjĩ tu na mumere kiugo kimukiritu muno Ngai akayaga ni monjunire mihothi na icunjĩ cia 10 hau no ho ahunjia twaragia tutire twamuongerera Ngai ni anegenaga ni gutunywo thabatũ na ni mwandunyire thabatũ ciakwa thabatũ ni kuga muthenya uria worshippaga the worshiping day ona riu ni murarora thaa to mukwa murengarengeire Ngai time muthenya ni wake no ni muramuhe mathaa meri mau mangi mukarie nguku mau mangi mukahure mubira mau mangi mukaruge kibira ndĩraria ũhoro wa maathani mũirĩtu ũmwe let me tell you tondu muonaga tarĩ itherũ rekei ndĩmũhege ũhoro. You know, I believe I'm a gem. I'm a gem in this. Hii maneno hautasikia mahali kwingine hivi. Hautasikia kwa hii version. Na mutikadete defe kide tu ugonegeza muigwa. Kaite mu uhoro uri ohana. I will remain creme de creme. I'm a guru in this. Biblia gĩtarĩria ũhoro wa maathani maya rĩ nĩ werenda kũmenyerera mũirĩtu ũmwe araririe TV-inĩ arauga am HIV na niĩ ngwatagia andũ mĩrimũ arorio nĩkĩ kĩgiragia wĩre mũndũ wĩ mũrwaru mũtanakoma nake arauga ti responsibility yakwa gũkũmenyerera. Hakuna mtu, nobody in this world will take care of you. You have to take care of yourself. Noah did it. Nuhu nĩgwekire. Now, mathanine ma Ngai akuhete mothe no agagutunya mere ndukanaina merere Ngai engitiganie na muthenya wakwa unengere. Did you or do you give God his day? Do you? How? Zero. Na muheaga Ngai thabatũ? Zero. Na murehage mihothi yake? Zero. Na mumunete muthenya wa gwitara? Na murutite indo cia gwitara? Zero. Na mwe presentaga mbere ya Ngai o mwaka? Tondũ Biblia ugite o mwaka witware. Witware we mwene we present. Aya, no iko presentire kuga atia? Netaru kwera mweni as a secretary of bishop ndere ndoka nini presenting yourself netoro wera go ne igoti we twarage kwa OCS every Monday ukapoti ukera OCS eni oyo gweteka eni oyo ne wera gweteka mbere ya Ngai ona ru urarekinire na COVID. When have you presented yourself here and you say, God, I present myself, I dedicate my day, I dedicate my time, I dedicate my moment. Ujetie miaka 34 and I don't know up to when I got it, I'm gonna retire. But I want to dedicate myself for the remaining time of my calling. Dedicate yourself. You are an investor. After investing, bless. We are living under a curse. Kerumiga kurumana idhu enyewe tore turaragia ira. Kerumiga gukasa na nagia gukasa ni aremwe nao. You must be doing something togwa nuhueka. Arekia kuma verse 22 activate Ngai ora wa betero shine nako bahwaini agakira agicokere reu gweka declaration ya times. Hey, Ngai ugitwaro shine na hwadi ni muthenya wetu muthenya no ndo igongona ria Nuhu Ngai ni acoka gweka definition kana declaration of times. Tathoma 22 hĩndĩ ĩrĩa yothe thĩ ĩgũtũra rĩ hĩndĩ ĩrĩa yothe thĩ ĩgũtũra rĩ gũtikaga hĩndĩ ya mahanda na hĩndĩ ya magetha gũtikaga hĩndĩ ya mahanda na ya magetha na ya heho na ya ũrugarĩ na ya heho na ya ũrugarĩ. Tathikĩrĩriai mbere ĩyo Ngai ndekũgwetete ũhoro wa ũrĩa kũrĩkĩkaga during the times ekũmbĩte rũcinĩ na hwaĩ-inĩ na akarĩkia no nĩ ũndũ wa igongona nĩ oka gũtangatha mahinda marĩa ũgũkorwo namo oka reset
oka a reset oka a new beginning oka ariseti auga atiriri muthenya ucio nguhete ri na matuko mau witaga wiki matuka thiko mugwanja ri na mau witaga mweri makinya thiko thate ri reke njuge uria kurikikaga ni undu wa igongona ateithiriria mundu kumba auga atiriri o uria thi na iguru igutura as long as ni uri ukiraga rucini ugakora thi iri oho ugithi hwaini ugakora thi iri oho ugakora iguru riri oho as long as ni igutura ri gutikaga hindi ya kuhanda na ya kugetha oguo wewe thiini wa mahinda meri sowing and harvesting. Every seed time must be followed by harvest time. Every seeding guarantees harvesting.